Kuratuika ati Caroline Chelagat athire thibitari ya Nyahururu ari murwaru mweri wetandatu mwaka uyu na gikoma etereire kuheo mwana na njira ya guthinjwo. Mutumia uyu augite arikia kuheo mwana agicokio thietari ya keri hindi iria gwatuikire ati mwiri-ini wake ni kwariganira gicunji kinene kia baba o undu umwe na gloves. After kuigua ri ndonire ndagitari uria ari hakuhe na uriri wakwa ngimuria mtoto wako wapi, akijira mtoto wako akijira Karo ni ugwitikira tugucokia thieta twakwina indo citigitwo nda ngimwira ni sawa makijokia thieta o muthenya ucio utuku ucio ngithondekwo ona matianjirie niki giatigitwo nda yakwa. Aheo rutha kuma thibitari na akiinuka thina wake ukineneha na akiambia gwita mahira maranunga agicoka thibitari. Riu ngitwarwo thieta aya after thiku ithatu riu ni unyumite thieta riu ni kuhonia kironda ngioka wodi aya maria madagitari maria moka raundi ri makiuria aya atirire ati ni mwerire Karo ni kiathia kurutwo makimwira makirora na uguo na nie ngiukira kiuria ndagitari niki akijira ni wathia kurutwo nyumba ya mwana na to ni matianjirire mbere ri nie ngimira ni sawa. Rita ria muthia acoka thibitari nirio nyumba cia mohoro ciambiririe kurumirira riboti yake thutha wa kuigua maria agereire na ningi agakorwo atari na mbeca cia kuriha thire wa thibitari. Makinjira wethe mbia ngiinuka ngiendia kanyumba gakwa ndakaga hau gakihe ngiri 10 kaharambe andu makinjikira kaharambe ngiona ngiri 20 ngioka ngimarehera mbeca icio nigetha magerio na akoni makumurekereria makiuga matingimurekereria ngihurira baba wao thimu agioka na taito ya mugunda riu kana taito ya mugunda makiraga ningi kuoya taito. Riu family ino yugite ati thutha wa thibitari kumenya ni iramurikwo nirio Chelagat araheirwo rutha hinahi rwa kuma thibitari atehariirie. Tone ona ni sapa nguriaga ajira bas athi gwetha ibuku riakwa ndona ikira saini okajira jipaku wende nyumba nana nakuja ni mse saa 10 umwire muinuke. Riu mona muthuri wako aingira ari mamwira mujiara mwekate uthi wethe uthi obuku kliniki toto turenda andu a siasa guku. Mutumia uyu wa miaka 25 ainukia ruo guku akiuga ahuthagira mbeca nyingi o muthenya niguo kugura mbamba cia kugita giko. Mageria makwaraniria na obitha munene wa thibitari yo matinakinyanira. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.